Ona thengia wa mambũra ma gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩ yothe gũtirihwo mũthenya wa ira, ikundi itiganĩte cia atumia nĩ inyitanĩire gũtigĩrĩra mambũra maya nĩ makinyanĩra. Kaunti-inĩ ya Kiambu, Ngavana Kimani Wamatangi nĩ aranyitanĩire na ikundi cia atumia gũkũngũĩra mũthenya ũyũ, kũrĩa aragathĩrĩria itemi rĩrĩa makoretwo makĩnyita harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Nĩ atumia mokĩraga ũtukũ na rũcinĩ magatuĩkania makĩhitha thũngũ na ngati ciĩna mĩcinga. Mwena-inĩ wake mũnini wa ngavana Mary Kĩrĩka nĩ onekanĩte kwaga kũiganĩra akiuga atumia aingĩ nĩ matigĩtwo na thutha guoka nĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere na kũmenya ihoto ciao. Tumewachwa nyuma kidogo kimasomo ukilinganisha na wanaume. Ya pili, tuna udhaifu kiasi wa kifedha, ukosefu wa motisha, ubaguzi na pia ukosefu wa muda. Nakuo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, arutani thukuru-inĩ wa Kasarani Group of Schools nĩ orĩtie thirikari kũhũrana na kũgimarithio kwa mwana wa kairĩtu, gũkũ akĩũria aciari kũhe ciana ciao cia airĩtu mataro. Mahinda maya matiagĩrĩire na nĩ mahinda mahĩtũkĩte nĩ mahinda, koguo nĩ ingiuga tũgerie kũriganĩrwo ũndũ ũcio wa hau gatene na tũgerie kwarĩria airĩtu aitũ mahinda maya. Mĩhang'o o ta ĩno nĩ ĩratabanĩrio kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa arangĩri atumia maranyitanĩire na aruna ao gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Siku ya leo kama siku ya wanawake, nafurahia sana kuwa askari na ni siku ya wanawake, niko pale katika kazi ya askari. Nafurahia sana. Yaani inanipa kuna kanguvu najisikia pale. Wajua ukiweka kazi yako, you can, yani unakula kile ume, yani ile jasho yako. Si eti umefanya ile kwamba na bwana wacha niombe. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gavana Anne Waiguru nĩ arugũrĩtie tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia kũgũra atumia njeki oro hamwe na kũmahotithia kũrũgamĩrĩra mĩciĩ yao. Nĩ tũsetete up desks in all our health facilities in the county iria tũigĩte gender champions arĩa mandiraga na maũndũ macio ma gender based violence. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Dan wa Kĩnuthia.